Utungata wa ugima wa mwiri kaunti ya Kirinyaga niukugacirithio na njira nene thutha wa thibitari mweru wa Kerugoya kaunti ya Kirinyaga kurikirira. Thibitari munene wa Kerugoya ni utanyitwo kuhingura mirango yaguo kuri muingi undu uria ukunyihiria rwaru thabari ndaya iria marathiaga gwetha motungata ma ugima wa mwiri. Kuringana na Gavana Ann Waiguru, thibitari wa Kerugoya wakitwo na gikiro kia mathibitari ma gibũrũri kuria uri na itanda 356 thieta 4 I.C.U ya itanda 12 kundu gwa kurigitira arwaru aria meheirwo makiria H.D.U ya itanda 8 hamwe na macini cia kiiriu. Kiangalia hospitali yetu ya Kerugoya inashindana na Nairobi Hospital. It's a 5-story 356 bed capacity, iko na theater 4, iko na H.D.U, iko na vitanda 8, iko na I.C.U ina vitanda 12, brand new machinery and beds and everything, all of that funded by the county government of Kirinyaga. Minister wa ugima wa mwiri kaunti ya Kirinyaga Dagitari George Karoki augite ta ruhonge rwa ugima wa mwiri nimakenereire makinya maria matacukitio hari kugacirithia urigitani kaunti ino amu thibitari ugukorwo kiheana motungata ma mwanya kuona hau kabere maratangikaga ni itanda cia I.C.U na gutuma arwaru mathibitari-ini mangi no riu maya mothe ni makinyaneirio mwena wa Kerugoya. Uboro wa gwetha itanda utuko na muthenya especially cia I.C.U na H.D.U ni ugukorwo wira ukinyete muthia na kwa andu itu services ta icio tutingicoka gutuika ati ni tugutuika aguciecokia gutwara andu thiini wa national referral hospitals ta Kenyatta ona kana Moi referral ona kana Kenyatta ya university. Emma Karaya ni muikari wa Kerugoya na augite hau kabere makiria arwaru a murimu wa higo maretagirira ihinda iraya gwikwo dialysis no riu maundu ni mahuthitio thutha wa kuongererwo kwa macini cia kiiriu. Turakoragwa na ndire muno gukutoka tukerwa arwaru maitu matire marakinyirirwa na riu ni tureciria ni kureta mogaruruku ma direment ni kuthira. Ni tukoretwo tugisafa muno na arwaru maitu tari baba wakwa komete guku na ni arabatara mbia nyingi muno ndingikera muno thibitari no itu ingi bingoro utia na I.C.U thieta irareo imwe na ni tuguteithika muno tutucoka guthiaga mathibitari mana kuunja tutucoka guthie buka na Nyeri turigitero ro guku Kerugoya. Kiumia-ini giki niguo mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto hamwe na Gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru matanyitwo kuhingura thibitari wa Kerugoya rifaro. Handu-ini ha Kameme TV kuma thibitari-ini munene wa Kerugoya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiiriu.